anarikia haha na ndacihunyirira muno na uguo no wega twambe tugicimurike na ihenya na wetekere tuhiuke karatathi ka Daily Nation karatathi kana thaimwe ni tondu hau ndinakorwo ndaguuria karatathi kau na njira iria ikwagiriire horo wigie Faith ni twaria kijana umwalimu ni ukuririkana na thengio ni gwitikira gukumiriria ndagika 2-3 na uria arakorirwo agitiganiria wira uria arahetwo ni William Ruto na tuiga ucio ni wira mwega muno makiria no riu haria rugongo ri ta twambate rugongo hanini mundu witwo Thaimon marorania where is Jagi na ndakora gwetwo gutanathie break na ni tondu kuratuka August last year ri hindi ya mirurungano ya anti government ri mundu witwo Bob Jagi ni akorirwo akinyitwo ari matatu-ini by security agents and tortured from a month in captivity na higeirwo kuratuka ri now Jagi and his Kenyan colleague Nicholas Oyo matiramenyeka kuri have gone missing in Uganda with the court being told they are being detained by the military. Githe ndiraki private na ndinde nyoro ararega ire aragire mubunga wakwa aya by the way ni mubunga wakwa gumagora kiharo ararega tondu iratuika iragorwo ni Ruto yes Raila Museveni na mundu ungi nio maragaya na bururi na nikio riu kuria Uganda ri ndungiteterwo ni mundu tondu angikorwo Uganda ni manyitanite na Kenya ri ona kaba riu tukiaria uhoro wa suruhu uguo nikio Jagi arorire na na kuria na murore muno atwiroreri ati Kenya Pipeline ni kwendio na Kenya Pipeline dimekaga any loss. You know, are we supposed to sell company that irathondeka hathara kana irathondeka baita? Maybe company ndiendagio igithondeka baita no ngitigana na company irathondeka baita. Imagine no riu hindi no ri tondu he haria he interest sina yani menda kuiganira kugayana bururi ni kugayana bururi na wanyita munene wa guku munene wa Uganda na Raila Odinga niki akiririe uguo ni ndungikiaria nawe na irio kanua ni akiria nyingi ni aria nyingi riu ri tuthikana namba 14 na nikio igua akirwa atiriri ni arendirie bururi ni endirio cio na tondu atwikire broad based ona hindi iria munjiraga ri ona ke riu ri ni makiendie no ni atiriri wathiri rehagirwo ni tuhiuke thiini wa karatathi uka namba ĩmwe ni ndakwira horo wa gigie marriage is not 50-50 asset affair riu tieciria atiriri ati mugutigana mundu arai na ngari itina ni icunjĩ igĩrĩ kana mugunda you know no mathomera marriage act ya 2011 yaugagete atia Christian etagwo atia African Christian and Marriage Act iyo niyo yagayanaga niyo yakiri ari nuthu yaugaga atiriri riu angikorwo ni twakinya handu ni nguhikanitie kana we ni ukuhikanitie ri na mundu ni arenda kuma kihiko-ini ri mugayane kiria mwina kio 50-50 uguo ngoro ni ngari Section 17 of the Married Women's Property Act 1882 iyo ni yahuthikire 1993 na nona ni atene mu 1993 he mutumia matiganira na muthuri retwo Priscilla 2019 na akuire 83 maheirwo mugunda mathiite kuhuranira mugunda wa eka 118 na ndakwira mawaturanire na gatagati mangeheo nuthu riu thaa ici gutirathi uguo actually ona kurera ri kurera he hindi kwatu no menya madivorce 1993 ndio ni muno kurera kurathiaga atiriri muthuri niwe urarera mwana agikorwo mutihikanitie mwana ena nyina we muthuri niwe uritumaga mbeca cia kurera mwana uriku mwana ucio marriage act ikiuga atiriri asa riu mwana arireragwo 50-50 ati we wi mutumia no muhaka umuhe irio yes no nginya participate
nake muthuri ri muthure niki arikaga athuri aingi makirihaga cukuru uhoro ucio ugakinya hau riu ni wega uguo tondu ni hagia na clarity ati ni hagia na clarity ti ati mugane no muhaka urehe contribution ni tore tuga tukeana na keki ya bururi na ndeto no apply on both sides tondu nao ndu ona athuri ni kuri mateka advantage ya indo cia mutumia athuri by the way thiko ici ona ni mathaire magithaire biu ni mathaire no okay teke ndige ku no tiki teke njuge riri aya nina ni mathaire tondu kwi mundu urahikio na niwe mundurume tondu riri urakinengerwo mbeca ukaracie ri githe weti gukihikio kihikitio riri uranengerwo indo tuge ati uguragirwo nginya thogithi na indo ingi itekugweta we no kuhiko hikite we no kuhikio na ni kuhikio hikite riu tondu athuri ni metikirire kuhika ri no ti ithui ni aya nini ni metikirire kuigwo nginya ni maigagwo kama Texas ya njira kamfugo ni maigagwo ta tumufugo na ni uru riu hindi yo wetikira ri nikio ha 50-50 irarehe thina tondu riu ni kurariga atiriri no muthuri na no mutumia thini wa marriage ucoke umenye ni kwaingirire marriage ici iretwo ni Elon Musk Netflix ati Netflix irarehetwo nigetha iconvert ciana citu matuike transgender Elon Musk arerire andu atiriri andu aria mena Netflix mume kuo tondu irari na agenda andu mame Netflix irari na agenda ya kumurehera transgender na ya kumurehera gay na lesbian uguo twana twaku riria turerorera katuni gaka ri karatwara kana gaku tumaundu-ini tu karamutwara direction iyo ati we mwenyewe erigwa ngoro ni kahi kerigwo gatuike kamutumia agoro ni kairitu gatuike kamundu na niwe kimwana gikurite kiwe ni kimwana so kwa bio gakurehe maundu matena kuri na by the way andu merore muno horo wa TV by the na program iria cia na program icio especially icio cia subscribe tondu angikorwo Netflix ni iratwara andu transgender niki kingi ui kana maundu maingi utoi na uguo ri na hau hagoka the question ya riri kijana mwalimu ni twahangire muno ni twathukumire muno tutigagira ciana remote na thimu tugeka maundu TV niyo babysitter etagwo niyo maidi watiga wanengera mwana remote tona cio ciohegire kuhiga ni akira na hendo enda kumenya ni hatia mwana areka city mwana areka mwena wewe tondu ina TikTok cia kure ni kumuvo aramuvo kuma hari ari nomo iria twita agarurwo meciria na maundu maya marathie nginya cukuru tareke muciari arore mwana ni uraririkana Donald Trump akiuga atiriri ni turi hoya ihoya ria mwathani cukuru Republicans makoragwo mari andu akanitha ni andu ega na akauga gender ni igiri you are either male or female tigora maundu macio ma asa akauga atiriri kuria thukuru ri ni kurithomagwo Bible tondu ithuĩ turi ya Kristiano na hau ni hoturi tareke twire murori haria turaheteria ithuĩ ta a Kenya na muno makiria riu ithuĩ mundu athukumagia na tuciringi twiri agia na muiritu wa wira akona ta hutia Ngai na moko agatiganirio horo oreri wa ciana ona ndamenye muiritu wa wira ni umenyaga mwana gukira nyina kana ithe kana ni ekire homework kana ona no ngaitaga mwana kana ndanaria kana character yake hana atia koguo muiritu agikorwo ena kaundu gatari kega thiini wake akufeed thiini wa mwana na gutire kindu kiruta kufeed mwana no ndu tondu ndukariganira na ngwire uria nie njugaga parenthood ndingideregetwo parenthood ndungideregitira mundu sawa na parenthood is a responsibility ti sacrifice ti uria andu matindaga magitwira na ti favor ndira sacrifice ile ndirariha cukuru sacrifice no urari ari urenda urihirwo no ndira sacrifice ile ndirakurera it is a responsibility andu ni mateke murigo makuwe ni responsibility yes no ukiario uhoro wa mwana no kirora uhoro wa mwana wiyuragie korwo niwe urerwo uguo urarera ri
no witikire ukigwa ate aya tareke to responsibility tuthiwe Kenya moja Kenya moja ndameona Kenya moja leaders hint at a 27 bill for the presidency nile Mushoba na Babu Owino ni okire kimakagia ri nyamu wakati ri mugikuyu gitiga Mushoba nili okay it is not tinaoru but you know nediga gwatiri why just wa Mushoba no the ODM Secretary General Radi Sifuna ler Kenya moja ni mara magikiuga ati kwina hoteka kwa makifield presidential candidate mwaka 2027 na tuwakiro ni presenting a fresh challenge kule BBG na the United Opposition. Aya United Opposition ile nigatha mutwira already anyite Kenya kwanza tigana nayo hiyo ni Ruto president na ODM mithemati yake ingirira hau na UDM na acio angi aha na ginya he andu mathurirwo ana ni ana ni akuma Jubilee koguo riu iyo nio thirikari nayo opposition riu ndikiri Gachagua na Karua na Kalonzo na Eugene Wamalwa na uyu wa Tawe natembea uguo riu iyo nio Matiang'i opposition Matiang'i tutiri turamenya wega nyaraugire ho kuri guthii reke ni tukumuona riu Matiang'i ario na maundu make haya ucoke riu ingire thiini wa third force ni kuga atiriri maraetha alternative na andu aingi ungi marora hau the young nio maingirite mwena uyu wa third force makauga atiriri ithuĩ to muhaka twitikire horo wa thirikari na to muhaka twitikire horo wa opposition na ni tugu present candidate situ kuma MCA guthi uguo na Babu Owino ararora giti giki kia governor na ni mana no athurwo by the way athurwo he has a force riu aya nio maretwo no turicoka thutha wa hema tuikare thi turanie tondu ni ngwiraga twambirie na Kidero kwa sari ndagitari ere gitari tugiuka Heson kwa hura ruthingo tukiona mundu ni mwega no menye andu a Kenya tu funny nona mundu uria muru fiu na uria muici fiu na uria muhurani fiu niwe tuaga niwe ati ucio niwe twendaga na ni njuragia atiriri na ni mwenda kuga riu ni ukabira kabanga ndi mu kabira kana iru fingi tongu ni mugikuyu tungithwa aca na ni tondu turi na majority ri tuheagwo giti kia deputy hingo ciothe deputy ria makoma mahana ta kiria kiurire tondu ta riu hindi ya Son kuri deputy ni ategwire na kwanza ni guthia thire igathe ona tha ici takiyo deputy tha ici deputy no mucemani uge ni uyu ahanire ni urirwo ni akirire you know ni tutigocwa gukirigio na giti kia namba tondu kondu tikona fatari matuhe kia deputy niki na by the way umenye deputy ri akoragwo ati ni etagwo king in waiting ati riu no wetereire governor impeach nigetha wone giti no riu hindi no ri na kuria gwakawira Mwangaza gutiri it means nothing ona Gachagua gite ndaraimbichirwo gite kiu ni useless let me tell you na ndure na power gite kiu ni useless ni gya guthi tu wikare thiurie ni wikarire nigetha wikaragira at the grace yoyo munene tondu tariu president Uhuru ni akiririirie akiririirie munini wake na niko kumukiririria tu akiona ndekwenda bara na ki ngwira he hindi nderirwo atiriri handu twari he hindi president akorirwo ni ahunjia president Uhuru makimwira na riu ri tondu ni murahurana na deputy ri tatwire thina wiha akimatariria akimera thina wiha mathie Karen kuria go confirm ati Ruto aririre akihuraga metha akirira agaturia marirwo ginya ahunjia mainukire moyo ginya makimuhoera ati ni kuhoreria ngoro yake ati hindi ino engi ningi macoka ri gugituika riu ni etwo okay maria one hindi ino ka maria one ri riu ningi akianjia kurira ginya mucemanio ndwathire na mbere na kereke ngwire ni arire biu tobe tutigira ona ni araririe hindi ingi
Na thie ringi. Ni hindi no aya matengera kuria Japan. Moka. Ni arendire. Ni. Hai. Eure nĩ tũrĩkie neno. Tũrĩkie neno ya Ruto. Tuma ha Nairobi. Na haha Third United Yanga Force wa Mitando. Iyo Third Force. Third Force. Githurano gĩkĩ mũgĩkũ nĩ abatara gwĩciria mũno. Na ndio watho na Third Force iyo ri mũndũ ũrĩa ndona hau nĩ wa Mũcomba. Wa Mũcomba. Mũgĩkũyũ. Ndinona mũndũ ũngĩ. Atirĩ mũndũ ũngĩ wa Mũcomba onake nĩ agwera nĩ tũmenye atĩrĩrĩ tũrathiĩte tondũ you know na ndĩna ma wa Mũcomba ndararũgama Nairobi. Of course. Ndagĩrũgama. Tugora akorirwo arenda kũrũgama Kiambu. Na no menye niĩ ndigwenda kwaria cia siasa mũno. No siasa wa Mũcomba nake nĩ anĩrĩirwo niĩ ndikwaria mũno. Nĩ ndĩraririkana akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ athiaga na mwena ũrĩa ũngĩ akaiyathiri akarehe mwena ũyũ na mũndũ ũrĩa wamwanĩrĩire rĩ nĩwe metanaga Kĩmanongo. Na nĩkĩo ũrona kĩrĩu rĩ politician last week ngathĩti nĩaugĩte ũrĩa mabulaga andũ makoragwo marĩ hamwe nĩ monanaga thutha wa kĩrĩa ithuĩ tũtirĩ nayo haha. Toka mathia makĩra. Na nĩ matondũ rĩrĩ ona warora ũrĩa mahũrĩtwo mbica ona ta thaa ici ũngĩthiĩ makore maragia kimwe ithuĩ matũtuaga thaa. No rĩu wona moka ground rĩ nĩho hatuĩkaga kijana wa Mwalimu nĩ mũru Chumo rwetikie mũndũ ng'ania hĩndĩ ĩyo kĩhumo mwena ũrĩa na hĩndĩ ĩno rĩ nginya nĩ mahothete mbeca cia campaign ya mwena ũyũ na cia campaign ya mwena ũyũ makaigĩrĩra atĩ nĩgetha ũyũ angĩkĩingĩra rĩ ona ni ndĩho no ũyũ angĩingĩra ndĩho. Na hau niho wĩrirwo nginya haha maratũrehera sports no gũtũhĩngĩca maratũhĩngĩca. Ruto nĩ aroka na tondũ nĩ maramenya mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ ingĩ na nĩ athomu na matirĩ na wĩra ũguo no mũhaka mahũrithio kona chenga. Ruto nĩ amarehire nyamũ ĩngĩ haha retwo ngũhũti ya kũruga sawa no nyota rora nyota nĩ ndamĩona. President Ruto turera administration mũthenya wa ira nĩ yakorirwo Kianvel 5 billion youth empowerment initiative aims at tackling unemployment na kũringana no hasra fund no hasra fund na njĩra ĩngĩ no hasra fund ũrĩa ragĩtageti mbeũ njĩthĩ 100,000 across the country with 70 beneficiaries drawn from each Kenya's within our ward. Neno menye no tarĩrĩ no ta empowerment ĩno mareka uguo itwaranite uguo not empowerment nĩ arĩrĩ ndiramĩta voter bribery kuu nĩ kũhaka mũikia wa kura ĩyo nĩ voter bribery ule ni ngũcokeria thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na nĩ twathiathia reka ciganona no tũtiakĩhutia maũndũ maiganona twahutia maũndũ maiganona na marore mũno mũno ngai njega nawe taguo Thank you. Like atobe tucoke oro thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1. Tondũ mũheshimiwa arĩ kuo. Na ngwĩraga wanarwona anarũmenya. Na ũrĩa mahũthagĩra rĩu marahũthĩra sport thaa ici. Marahũthĩra mĩbira, marako, gũka gũtũhenereria nĩgetha tũtuĩke atumumu mokĩte by the way na mbeca nyingĩ andũ aya. No tũrerwo atĩrĩrĩ, politicians marahũthĩra sport to fool Kenyans. Makahũthĩra sport we makũritie we nĩgetha ũgĩthiĩ gũthurana ndũgakorwo ũgĩkĩmenya meciria maku matigakorwo marĩ na manifesto mararora magakorwo makĩmũrĩka ndeto yegemainie na mbeca iria ũrakĩohorerwo nĩ ateti aya na ndeto nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩkĩaria nĩ tondũ kũndũ gũtiganĩte ateti nĩ marakorwo makĩhũthĩra kanya kau gukorwo magĩũka na mĩbira magĩũka na kĩ makamuhe mabeca maingĩ mũno makĩria gukorwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ tondũ tũiga population ĩrĩa nene nĩ ya mbeũ njĩthĩ na population ĩno ya mbeũ njĩthĩ nĩ yagĩte mawĩra koguo me jobless na kĩrĩa ũngĩka nĩ kũmahe kĩndũ gĩgwĩtwo ũmaikĩrie tũmahuti nĩgetha mone ta kũrĩ na mwĩhoko nĩ ateti ti nĩ ndoiga nĩ ngathĩti na no kĩo ndakĩona no wega tũkĩambĩrĩria oro hau nĩ tondũ mheshimiwa ũretwo arĩ mũmbunge na no nginya ĩkorwo kũrĩ kaũndũ atoĩ kũrĩ kaũndũ oĩ tũtoĩ na tũrania atĩrĩrĩ
ateti aya magũtũtũria kĩharo nginya rĩ, magũtũtũria tũthiũrũrũkaga nginya rĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũrania igũrũ rĩgiĩ nginya nyota ĩno twanga nyota zetu anga ĩno ĩno president arakorirwo agĩũka nayo ũhoro wĩgiĩ nginya empowerment program iria irathiĩ na mbere, nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ cia gũtũguna ithuĩ kana nĩ gacĩra ga ateti gakwĩ iretwo nyota rollout tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria ũhoro wayo pia ĩno ĩgũkorwo ĩgĩkĩhũthĩra kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi birioni 3 kĩa empowerment initiative. Okay, ciambũrĩ-inĩ hĩa reke twambe tũkĩnyite ũgeni mheshimiwa Kavinga wa thayũ na nĩgetha nake agĩkũgeithie tumenye kũrĩa Mwea atiga maũndũ maikarĩte. Karibu sana. Asante sana. Na ngũnengererie moru nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri. Nĩ wega mũno Bwana Maina. Mbere ngũcokerie ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ kĩroko gĩkĩ tũke nĩgetha tũnyitanĩre kĩpindi-inĩ gĩkĩ kĩa Arahuka. Ndĩna thayũ, nĩ nyumire mũciĩ o gatene. No ta ũrĩa ũkĩũĩ njĩra citũ cia Nairobi ikoragwo itekũmenyeka ũrĩa igũikara. Mũthigari angĩhĩtania o hanini nĩ mwaikara nĩ mwatũra kuo. Ngiuga ndĩna thayũ na ndehe ngeithi ciakwa cia kuma nduma kũrĩa Mwea. Weekend nĩ ngoretwo ndĩ kuo na ngagĩthiĩ kanitha kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rũkanga, kanitha twakũngũĩire mũno na gĩkena mũno nĩ Akristiano kũu. Na ona anake no twacemanirie nao tondũ hau kanitha ĩrĩ noho harĩ kĩharo, angĩona mwanake wĩho wĩtagwo Choma ũkoretwo akĩnyitithania anake, na nĩ ndakoreria kĩpindi kĩu gĩa ateti gũtuĩka advantage. Ngwenda tũkĩaria oro hanini tondũ rĩu ihinda rĩrĩ nĩrĩo ateti mokagĩra mĩbira-inĩ, nĩrĩo kũmona makiuga nĩ marasponsor na ũgakĩrigo makĩagĩte gwĩka ũguo rĩ. No mũteti ũkoragwo na mũbira thĩinĩ wa thakame yake, ũcio aũsapotaga tondũ nĩoĩ bata waguo. Na njĩraga andũ rĩrĩa ndarĩ mũnini Maina, ona tondũ ũranyona haha niĩ ndathakaga number 9. Rĩrĩa ndarĩ mũnini ndathakagĩra kĩrabu gĩetagwo Black Mamba harĩa Sagana, na kĩrabu kĩrĩa twacindanaga mũno nakĩo gĩetagwo Luanda Magere, kĩa handũ hetagwo Kisumu Ndogo, na ndathakaga number 9. Ndĩ Varisho, ndathiĩ Varisho thukuru no ndathakaga. Ona ndĩ Mang'u High School no ndathakaga namba ĩyo 9. Koguo mũbira ũkoragwo thĩinĩ wakwa, no rĩu ndingĩkĩhota gũkĩũhũra ndagĩka ĩno. Koguo njokie ngatho nĩ andũ aitũ ma Mwea, ndathiũrũrũkangire kũndũ kũu. Nĩ hĩndĩ mũcere ũrakũra, nĩ hĩndĩ rĩu andũ marĩkĩtie kũharĩria igĩkinya November December ningĩ twambĩrĩrie kũgetha. Nĩ ihinda rĩrĩa twĩraga thirikari mũkĩmenyerere mũtikambĩrĩrie ningĩ kũrehe importation tondũ mũcere ũrĩa ũroka nĩ mũcere mũingĩ, arĩmi nĩ mathĩnĩkĩte o kũigana. Andũ acio nĩ mathĩnĩkaga mũno Maina tondũ kũndũ kũu maĩ matiganaga. Ta rĩu nĩ ũroka kĩroko ũtukũ, ũkorage ũtukũ mwanake nĩ okĩrie nĩgetha ahingũrĩre maĩ maingĩre mĩgũnda. Na kũrĩ na concern cio mheshimiwa kahinda kahĩtũkĩte. Nĩ damu ĩrĩkũ nĩ thiba kana nĩ hena damu nene mũno makĩria damu? Thirikari thiru ya mũgathe Uhuru ĩgĩthiĩ nĩ yatũtigĩire gold, ndĩmĩte gold tondũ nĩ gold, ĩgĩtiga yarĩkia damu ya Thiva Dam. Na nĩ ũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũtikoragwo na history ya kũrĩkia damu ĩgathira na ĩkagĩa maĩ. We nĩ njũĩ nĩ ũĩ twĩna history na imwe ona ciarĩhirwo ona itirĩ ciagĩa ona itata cia maĩ. No ĩyo nĩ twatigĩirwo nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru, na rĩrĩa twatigĩirwo gold ĩyo tũtigana kũhota kũmĩhũthĩra wega tondũ damu ĩna maĩ, no mĩtaro ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ĩmwe yaramio kana aro imwe ciaramio nĩgetha maĩ mahote gũthiĩ, tũtirĩ twahota gwĩka ũguo. Mĩaka ĩyo ĩthirĩte ĩtatũ thirikari ndĩrĩ yamũrĩka ũrĩmi wa mũcere, na nĩkĩo kwĩna matũkũya maingĩ tondũ mũtingĩhota gũtigĩrwo gold mwaremwo no kũmĩhũthĩra. Na nĩkĩo arĩmi makoretwo kaiguaga nĩ arĩmi nĩ maraga maĩ, no wathiĩ kũrĩa damu ũgakora nĩ njioru tondũ damu ĩyo nayo ĩngĩrekererio maĩ mothe, mĩtaro ĩrĩa ya tene no kũburandi ĩngĩburandi. Rĩu ĩgĩthiaga tũrathimirwo maĩ o tũrĩa mathimagwo tene ona twĩna maĩ, na nĩkĩo no ũguo ndauga andũ nĩ maraigua mena matũkũya tondũ thirikari thiru nĩ yatigire yaharĩria maũndũ maingĩ. Damu ta ĩyo nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo mĩtaro ĩ mĩthiru. Thirikari thiru nĩ yatigire yaharĩria mabarabara,
mabarabara macio riu thutha wa miaka 3 ni hindi turona kumwe gugikirwo tukarabati andu magithiururuka makiuga ni murakiona no turamurehere maendeleo no magakiuga kirigo miaka 3 tondu mbeca ni ciatigitwo ciekirwo ri miaka 3 yagithira riu ni hindi muroka ona icio Kanaro wahota kuona gukite kambuni yambirie guka kwenjenja ati riu ni meciria murimi na tugukiuga no wega ni moke no mamenye andu ni matuite matua makuga ati ino ni thirikari ya kuigino especially murimi na gucoka kuigino andu aria mangi generate economy iri ngireho ni damu iyo maina tondu wahutia hau na hau ni hatumaga hiukiro economy iri ngireho ni damu iyo ni 10 billion iria ingĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ currently Mwea ũgeneraga 10 billion kũhĩtũkĩra ũrĩmi wa mũcere. Damu ĩyo nayo ĩngĩthondekwo wega ĩngĩcoka generate another 10 billion. Na tondũ damu ĩyo yahũthĩrire 20 billion nĩ kuonania thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ nĩ ĩgũkorwo ĩrĩha. No rĩu thĩinĩ wa mĩaka 3 no maĩ maranyuo nĩ nyoni kuria tondu riu tutihota kumihũthĩra matingĩhingũrĩra maĩ mangĩhingũrĩrwo mothe mĩtaro na andũ aitũ ndĩmere tondu nĩ makoretwo makiũria maĩ maraga atĩa. Nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra ũndũ ũcio na ngeka research nene. Maĩ matikoretwo makĩaga tondu damu nĩ yagĩte maĩ maraga tondu mĩtaro ĩrĩa twĩnayo maĩ marĩa twĩnamo matingĩhota kũhingũrĩrwo me mothe. Na rĩrĩa damu yokire arĩmi aitũ nao tondu mekĩo mĩgũnda nĩ yongererekire mũno mundu wothe wi handu angihutio ni maĩ Mwea no guthondeka padding maĩ makaingira agagika ati kugu twina arimi aingi muno marenda kurima maĩ meho no mitaro ya gutwara no ta riu riria mikiha yaku ihingarite na thakame ngoro ni irenda guthie riu ndigikihota guthie tondu mikiha ni ikire atia the same way Kanaro citu iria ciekuo itingikuwa maĩ ma kuhunia arimi othe maĩ na nikio riu kwina thina ucio wa maĩ ukaigua ni maheo aya matina heo andu makeyuria na ni kuraurire damu ni njiuru niki ni mitaro itari ra but sima na maybe no nemone go understand muno uhoro wigie thivadi dashera kuo no ndirarora uhoro wigie maĩ macio hena demu igitwa na igwa cia ihurire muno nginya riu ikiuna aikoro maĩ macio matikuhuthika na mbura mwathani no aratuhe ni kuri kinya hindi na demu igutwike ndingitake maĩ hindi maybe kuringana tondu twamenya mbura ri ngiura no demu ino ri yathondeketwo rita riri ni thondeketwo na teknology njega ati ngiyura maĩ rũĩ ũrĩa rwathiaga tene no guthie riu maĩ kuflow no ri kufuro ũrĩa gwĩka damu nĩ kũhinga no rũĩ no rũgwĩka atĩa no cost ya guthondeka njĩra cia maĩ na guthondeka demu kari kiki ona nyamũ ĩyo yarĩ sponsored nĩ thirikari ya nanja ya Japan. Di understandaga thĩna witũ kĩrĩa kĩgiragia tũhote kũrĩkia Kanaro icio by now kuringana na mũbango ũrĩa twarĩ naguo Maina no ngwĩre tuoi riu tukorwo turĩkĩtie ũhoro wa Kanaro maĩ marathiĩ wega gũthiĩ wega nginya kĩrĩa twĩtaga feeder canals nacio nĩ igũkorwo ithirĩte tondu maĩ mathiaga makoka me maingĩ magathi magĩtahaũkagio nĩgetha macoke makorwo na tũateri tũrĩa rĩu ningĩ tũingĩraga mĩgũnda. Wĩra ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũthiru na tũtiũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte nĩ lack of focus na nĩkĩo twĩna guoya wa atĩ kwaya guthii uguo tukaya gutuika ni twarekereria economy iri iri gikaro giki especially gikaro giki twiragwo ni turi ukabira na agikorwo ukabira guka ni kuga ni turenda kurikirio Kanaro andu mahuthire maĩ reke tugitwa kabira tareke nyingirire hau muhash ni tondu woria miaka 3 niki gikoretwo gigikwo na uguo niguo mwirori aroria for 3 years niki gikoretwo maybe canal cia gitego kuru ithondeketwo niki no ni kuri atongoria moigaga ni tondu ni kuri andu moimire thirikari-ini na uguo riu nake president no ni ati andu matiri na fatananie reke andu aria maendeleo kuri andu aria marani support mwaka wa 2027 gutiri kindu kiruta mundu we maciria ma muthemba ucio magwiciria ati gutwara maendeleo kuri andu aria mari na bata nake agithurwo agituika president athurirwo na percentage nene na tugaga wikurikia guthurwo na percentage nene ni watuika president wa Kenya yothe ti president wa andu aria maguthurire na ni iguru riaku riu kwambiriria ku balance maendeleo na tumaundu tumwe ungika ni tutuonanagia we weu tariu no ngwire
ona wona rĩngĩ president nĩ araregwo gĩikaro kĩa Mount Kenya nĩ maũndũ marĩa onake ekĩte na niĩ ndambĩrĩirie kuona sign mũno ndirikana tũrĩ ũmwe arĩa maugire tũgũkua na thirikari thiru tondũ nĩ tuonaga mahinda maya nĩ magakinya tũtiakĩrĩ arathi na tũtikwenda gwĩtua arathi na tũtikwenda gũcoka hau tondũ marĩ gũitĩka nĩ maitĩkire no maũndũ maya nĩ tuonaga nĩ hekũgĩa na ignorance ya maendeleo marĩa mũno mambĩrĩirio nĩ Uhuru tondũ kũrĩ andũ monaga ta Uhuru ambagĩrĩria maendeleo maingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gitũ no ngwĩre Maina no ũkorwo ngĩthiĩ Gĩthumo maendeleo marĩa Uhuru ambĩrĩirie no ukona nĩ maingĩ gũkĩra marĩa megĩikaro gĩkĩ ũngĩthiĩ coast maendeleo marĩa Uhuru atigire na ngwĩciria nĩ wĩrĩgĩte gũthiĩ Mombasa wone nginya highway iria Uhuru atigire aka kũu rĩu andũ aya mokire ta na meciria atĩ Uhuru nĩ atũheire viva ya project Uhuru nĩ atũheire viva ya mabarabara nikio mamwe marakota rĩu harĩ imwe hĩndĩ yakwa twatigire twakega kinya handũ hetagwo Ngũka rĩu andũ maranegenirie nĩ ĩrokire ĩragĩcukumo ĩrakĩra handũ hetagwo Ndorome ĩrakinya handũ hetagwo Karira rĩu ningĩ nĩ ĩrakwamire hau na contractor areheria ngari ciake ũgakĩrigwo investment iyo yeko yake agĩkorwo barabara ĩno ĩgũkaga ĩkuue andũ ĩkinyie Ngurubani yakinya gatagatĩ contractor nĩ athiĩ uteithio ũrĩa kũhe andũ nĩ ũrĩkũ agĩkorwo marĩkinyaga hau magacoka makaremwo nĩ gũkĩra nĩgetha mathiĩ kũrĩa megũthiaga Ngurubani koguo ndauga sign ici ndacionire tene mũno niĩ Maina harĩ kaũndũ ndonire twauma ũguo bunge twaga gũthurwo 2022 andũ arĩa twarĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee kana arĩa twanyitanaga na Uhuru hĩndĩ ĩyo akuma Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waheirwo wĩra nĩ thirikari ya Ruto no andũ arĩa marĩ a Jubilee arĩa twakorwo nao thirikari-inĩ ya Uhuru maumĩte Rift Valley coast na kũrĩa kũngĩ and I can count them igĩrwo gũtirĩ mũndũ utaheirwo wĩra aingĩ ao nĩ advisors rĩu kũrĩa State House koguo already thirikari yokire yambĩrĩirie kũgĩa na nyamũ ĩyo ĩtagwo discrimination tondũ agĩkorwo mũndũ amwona nĩo marĩ vice chair to mwĩtagwo Kutuni nĩwe warĩ vice chairman wa Jubilee thirikari-inĩ ya Uhuru na akiuma ũguo rĩu ũngĩthiĩ rĩu ũmũthĩ nĩ chairman no arĩa marĩ Agĩkũyũ na nĩ njokagĩria deputy ũrĩa warĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua tondũ ithuĩ twauma nĩ atwĩtire gwake na agĩtwĩra nĩ ekũgeria juu chini atigĩrĩre ona ithuĩ nĩ twatuĩka accommodated nĩgetha tũhote kũhe andũ aitũ ũtungata ũrĩa twamaheaga no rĩrĩa ageririe gũtwara marĩtwa gwĩ president amwĩrire andũ a Jubilee ndaroya Deputy President akĩmũria ũrakĩoire makũrĩa Rift Valley akĩrwo acio tiganao arĩa nĩ ndĩramenya nĩ tawapanga atĩ acio nĩ mekũhota kũbangwo no ithuĩ tũtigwe rĩu ũhoro ũyũ wambĩrĩirie tene mũno na andũ matikone tarĩ ũndũ mũgeni rĩrĩa tũraigua resources nĩ iraga gũtwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kaũndũ kangĩ kwĩrwo rore rĩrĩa president yoka gĩikaro gitũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa yokaga nakĩo ahota gũka rĩngĩ oke kanitha-inĩ auge nĩ aheana mirioni 10 oke kaũndũ kanini hau auge nĩ aheana mirioni 5 no rĩrĩa athiĩ na gũkũ ta Gĩthumo ũrĩiguaga project ĩrĩa atiga nĩ ya mirioni 50 nĩ ya mirioni 100 icera rĩmwe no gwitũ atũtigĩra kanitha mirioni 10 no wega gũgĩaka kanitha no kwĩna maendeleo mangĩ maingĩ angĩgweta angĩtiga thĩinĩ wa gĩikaro gitũ koguo nĩ arathiĩ akĩonanagia sign cia kuonania piũ ngoro yake ndĩrĩ thĩinĩ witũ despite gũkorwo nĩ aheirwo kura na akĩheo kura nyingĩ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya ngoro yake nĩ yonanagia piũ ndĩrĩ thĩinĩ witũ nĩ athamire na no ndĩmwĩre ona mũndũ akiumaga kĩmamo endaga agatiga kĩrĩo kĩega tondũ rũciũ rũngĩ no ende gwĩka atĩa gũcoka ho ingĩmwĩra mĩaka ĩyo ĩtigarĩte ĩrĩ werehe maendeleo onakorwo nĩ twarĩkirie nawe tondũ nawe nĩ ũkĩũĩ ũrĩa rĩu ũgĩtwĩkĩte mĩaka 3 tiga kũigino Mheshimiwa ndio kwĩragwo Garĩndĩ ĩyo ĩgũkunya nĩ kuonio tũkorwo nĩ ithuĩ twamwonirie ndwara kana nĩwe watuonirie ndwara ngiuga ithuĩ ndauga rĩu ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ ndigwĩciria harĩ ndwara twakĩmuonirie tondũ korwo nĩ twamuonirie ndwara tũtingĩamũheire 40% ya kura ciothe cia Kenya akĩingĩra igĩrie 40% na kura cia Mount Kenya na nĩ nyendaga ecokere handũ hau mũno nĩgetha agĩka ũrĩa gwĩka akamenyaga andũ aya maandĩko marauga kaũndũ kanini waneko nĩ andũ cokia ngatho na ndũkamake kana nĩ magakũhe kura rĩngĩ kana matigakũhe no ndũgetĩkĩre ũgathiĩ wĩna thirĩ wao tondũ ona twamũrutha tondũ gũthiĩ nĩ egũthiĩ agathiĩ arĩ ona thirĩ tũtĩrĩga tũkĩre hau gũthiĩ nĩ egũthiĩ Mheshimiwa na president nĩ oigaga
si mjinga. Sio mlevi. No. Na koiga ndari ya gwagite kuma naite. Ni naite tu. Nogo. You see, mheshimiwa weciragia president ikarite thia giciria atia. Mwekwe ugaga atiriri warugaga ni atobokaga. Na gutire undu utari mutegi kana gutire kindu gitangi ngenda githiriaga mutegi. We wi mugi no ririkana ciana no iraciaro nacio no njugi na tigukoma ikomete wahota gukorwo nduri wagwa githurano no nawe gakorwo ni hindi yaku ya kugora. Ni njiraga andu ngamera tondu ndimwitikia muno ndimu hoi Ngai muno. Njiraga andu riria wona maundu maku magithii wega ona riria ureka uru ndugecirie we ni ucamba winaguo. Ahota gukorwo Ngai no gukuhariria aragukuhariria ihinda riaku ria gukuhe giconoko. Ihinda riaku ria gukuhe giconoko ni korwo ni hindi rinjira. Koguo ri riria wona maundu maku makiagirira ona riria utareka wega turia nduire Ngai nyonia haria ingikorwo ndirahitia tondu maundu maya ndirona ngika wega na no ndiramenya wega ndirarumirira makinya maku we Ngai he handu hititie. Koguo nake ni atige kuga ndariagwa ni atige kuga ndangigwa tondu mahinya mena ma Kenya. Na no ngwire Maina ngwire 2027 hena possibility nene muno tugokira kiroko thutha wa ithurano ugakora surprises nyingi muno. Andu makirite uguo makirite ririkana ria twathuranaga 2022 andu milioni 8 matiathuranire. Andu acio tutiwe kira kiagithie maumire, andu acio tutiwe meciria maria mari namo, tutiwe makaumira atia rita riri. Ririkana hindi iyo anake aitu aingi ao ona matioete kura, riu ni megukorwo moete kura ni tukuongerera almost about 8 to 10 million ya ciana citu iria ikuoya kura na ndiracithaitha haria iria iranjigua na mukinyirie acio angi ndumiriri atiriri ni ihinda rianyu ria guthondeka bururi uyu ithui ni gwikurira turekurira ni inyui mungithondeka bururi uyu ni undu wa rucio na mungiuthondeka na kura iria ukoya nigetha 2027 uria uwi ndangithie na kura tondu gutiri mundu ugathie na mucinga. Ithui twendete kihoto nakio kihoto ni muthenya ucio ugathi guikia kura iyo yaku. Wameikia wicokere o muci weterere maciaro Maina tondu mwaikorwo haha mukirorera mukonaga figures igiuka mukarigohia kai kurathi atia reality igakinyira andu muthenya uyu ungi gwikia mukiro uyu ni we president. Tareke tucoke hau ni tondu njugaga siasa kana uteti ni ndama cikagio ni ndiaruru na uria ndirona thaa ici ni tate mutiraiguana mwe United Opposition na ni tondu ni ndirona ni kuri na ndugamo iho ona tungeria kumiurira ni tondu tariu we wanjira wari Jubilee na niguo ni njua thurito na Jubilee na warugama na Jubilee nginya wategete ndagika na ndategete barisi mutongoria wa Jubilee ni mugathe Uhuru wa Kenyatta walk thaa ici ukire DCP no ujiraga higothie tukiaria munene waku ni umutiite ni tondu haria mwakinyani Uhuru wa Kenya muno ni kuroneka ta kwina ciama igiri cia gatagati ka Jubilee na DCP gatagati ka mutongoria uyu na mutongoria uyu mundu macio maikarite Kenya nyambe njuge o ringi uguo ndauga mugathe Uhuru ni tumutiite muno tondu engoro njega na haria tukinyirie na njira njega na riria tukinyirie mbere ni twari na thina wa kugia na mundu uria ungihota gututongoria tondu ni atutongoria ni akinya haria akinya na ni aritaya na tutingikira tuge ati twikirima turigicoka gukuriwe kumuthenia na tumwirire athia huruke nigetha agie na maisha maraihu ni nginya hangi agire njambengi na turaheo njamba ni Ngai iria iraumira kana iraumirio ni Ngai iria riu kuhota gututongoria hau hangi tumaundu tuturona tunini ni andu aria ringi amwe marona ta mekurira gatagati-ini kau ungirora amwe me thiini wa aria marauga riu nio maratongoria Jubilee amwao na nguhupa na ni ndiremenya wega tukiuga ni guthiathio na mugathe Uhuru ni ekuona amwao matiri hau nigetha mathondeke bururi matiri hau mathondeke kiama amwao ni aria matigire macariti former deputy Rigathi wa Gachagua magithie makimucariti na maundu maingi muno amwao ni aria maturaga mamurumaga
na tondu Uhuru ni mwendi thayo ndigwiciria no auge kire andu hau thiini wa kiama kia Jubilee marumage Rigathi wa Gachagua kiu ni kionereria ati andu acio matire hau nigetha mateithie kana matuonie njira me hau to ni mararigo wona kiama kiu kingituika ni gikunyitanira na aria angi guguthi atia na nikio mehocetie makienda muno Matiang'i arugame na kiama kiu presidential candidate nigetha muone gacira ga kwihocia no tugakiuga andu ni matige kumaka twina mutongoria urahota kwaraniria na andu utuku na muthenya Rigathi araraniria na ciama ici utuku na muthenya na wendi wake ni tukorwo na kiama kimwe kiria gigukorwo gigututongoria na andu mero horo wa kiama kimwe ri monaga ta marero ciama ici ngeithire uguo tiguo gukoretwo kuri na ndiwici ucio niguo muoroto wa Rigathi Rigathi uria arauga ni atiriri ni he kwendu kiama kimwe gitu kinene kiria twihotaga kuuga giki nikio kiama kiria kingihota gukorwo na njumbe aria mari koragwo thiini wa mbunge ati ona tugithie ona tuona kaundu kararehe thina wa mbunge tondu Ngai ni egwituteithia no tugwicoka na wanjuria ni ngukwira gitumi giakwa gia kwenda gucoka kuo ati handu ho tugakoragwo turi na number kana numbers tungiona motion iyo ta riu riria thirikari irarehire motion ya kwendia pipeline ni ungiraiguire ni kwagĩa na caucus ya Mount Kenya na ni yauma na no wega to ni ndoni andu amung'ethaniro witu mauma magathi makaheana press conference magatariria ma Kenya kwendia pipeline ni kuga atia kuhe pipeline ikorwo moko-ini ma a private person ni kuga atia ati mundu ucio muthi uyu angiukira auge ni ahinga maguta make kuria Mombatha Kenya yothe ni kurugama ingirugama tondu this is a very serious national resource area itagirwo ni gukorwo moko-ini ma private kuguo ri Rigathi arauga atiriri rekei twethe numbers cia andu megukorwo macokaniriire ati umuthi uyu tungiona turore twike mathabu tuone andu no kwandiko marandiko ni twanira borithi 10,000 gwitu thiini wa Mount Kenya kwandiko mandu 200 tukeyuria acio angi mathiku kokazi igacokanira ikauga gutingithii uguo uria wigitini akerwo na ithu ni tugwikona akaigua guoya agatucokeria kiria gigitu thiini wa Mount Kenya hatiri undu ungi turauga na tutirauga tucokanire nigetha tuthukie mundu ona umwe kana tugirie ndurire iria ingi gukorwo cie ma Kenya we are all Kenyans no toria we ukoragwo na mucio waku na riria waingira gate ya gwaku wamba wamenya tumathina twa gwaku ugiuka na mathina mari utigire mucie na tondu iragwo imenyagwo ni murari ti muroki gutiri hindi tungikiuga ati tukurirae na Matiang'i oke tumuhe giti kana turirae na mundu ungi tumuhe giti ati ni ari menyagwo ria ithui turaire ni mundu ucio ke hena kariko kana hena kawiguano ka mundu ungi nake uri tutongorerie tutigikara metha-ini ithuothe magaikara thi nake makamwira Mr President kuria kuraire kuria kuhana kuria kurenda na nigetha nake agoka agaturehera riboti agatwira uria makiaritie naki tau ni hangiukite mundu akauga iria kanaro na ungiaithire ni hangiukite mundu akauga tutikwenda importation ya mucere ringi ni urathukia mbeca citu ni hangiukite mundu akauga riria Kavinga mari kuo marutire mucere ukiuma ciringi 45 ugikinya 85 na tondu mubango wao wari wa ukinyia mucere 150 pa kilo pa day nigetha murimi riu wa geindo ahote kugia indo ukorage murimi ni arahota kwigurira nginya gakari ni hangire mundu riu uroria tondu tumatigire 85 na wari ukinye 150 ukinyite handagika ino no riu ungirorona ni gucoka uracoka na reverse tondu tiri na mwaririria na nikiorona tugicokanirira hari mundu umwe nigetha mundu ucio ri akorwo ni turia wathurwo MP ndakorwo ni tani ndathurwo MP wa Mwea ngathii ngongania mathina makwa ma Mwea
mundu ucio tugaikara thi nake niki kiratuma atongori na nituguka hau no hena meciuria andu mangiuri iguru rigie atongoria aya twina mwena wa kirima na ni aingi ni kihiri no turona kuria mwe maratwarana kuria angi magarata mataratwarana na nituguka nginya turani niki kiratuma atongoria twina othaici mai gucemania o toria mwacemanagia thegio muno makiria na ni ndona mwi mitambo-ini thegio Shiroku Bosisi thegio Dan Wadu thegio muno makiria tuthi na mbere na gukenyitana na mbere ukiarania tugane kwenda na noti ugitu stahili apa ni tondu nie no nyende thimu yaku ikorwo igikuheaga iheo ira gucanura uri ungihota gukorwo kiamukira iheo na ujishikie rewards ni urabatara ko stahili app yake survey nini iheo data ni more internet more life agutire gweterera na ndurarihio oro naki na tunyitani na ndo ediaido mwanya matuka wati wagura kindu ni urakorwo kinegererio rewards download stahili app omothe wikira special code ya kamemero hau otugo na data bundles weka shopping uraheo cashback coupon oro hau it is that simple zawareka pap na stahili ni stahili iria egukorwo gituma ukorwo kiamukira iheo wagura kindu gakorwo gitino riroro kana ndona rekania no horo hau no ni ati nona iheo sige kuhotithia ona kugura kindu kingi thutha-ini twathira bila kwarania mheshimiwa Kabika wa thayo na turora ni iguru rigie uteti uria uikarite na mheshimiwa tutanarania na mwiroreri agimaroria atirire tondu ndugamano ino yaga gwetherwo kihonia no nginya tuone ikuo na ringi aramio ni ithui arumiriri ndu arumiriri ni makomena thina ni monaga ni tariri ni ta mwiroreri wa mubira ohotaga guthaka mubira gukira mundu uria wi kiharo ni horo ama uguo niguo na ithio tuhana arumiriri ni mangiatumire Moses aremo ni gukinya ciana icio cia Israeli haria makinyirie ni turire Rigathi wa Gachagua ena mburi agithie kuona matha na magitana my sister na matha nake agithie na yake na agi dio kana gucokia guoko agithie kwa Rigathi wa gucokia makinya na acokia makinya ndugu ya andu acio nyonaga ta yarumire muno twaga kuona Gachagua akioya kaundu ta kau niki kwe uhuru wake ni kwenda gukwira ni hakoretwo na effort iyo na athuri meho makoretwo makitigiriro meho magutigiriro undu ucio no wahinga na ni ukurikana Rigathi wa Gachagua na reke njuge na gucokia na thutha ngwire ni riria tweka campaign akorwo kwi mundu tutari ndugu ni Rigathi wa Gachagua mbere dia mu understandaga ona mung'ethaniro tondu ithu twakire Jubilee no ni undu wa gukorwo ngeikara nake matuku maya mathutha ni thiite ngi understandaga mundu ucio na njira nene na reke ngwire akorwo kuri kaundu Rigathi umuthi kangimukenia ni kwirorwo karucio icaweli maundu maya tunine no tondu haria arumiriri uguo ugire haria arumiriri ta methiini wa Jubilee umuthi umangiona Rigathi ari guthie icaweli maikare thi na mugathe ndiui kuria mangirara no tondu nake Ngai wa uiguithanio ndakomagana ndari toro andu acio no marikara thi muthenya umwe na ndukamake ndakwirwo ringi ndeto ino ni irathondekwo na ni irario na ni guika ni iho no arumiriri acio raigwo marauga maratindikiriria Matiang'i uka hatari na nyamu itagwo kwamba guikario thi kana kuheo horo mundu na ni eragwo kwitu kuhana Matiang'i ni tumwe ari cabinet secretary thiini wa ministry nyingi na ni tukiwe wira wake no tutire turamenya Matiang'i musiasa nake angikorwo hana atia o turia twari na Ruto deputy president tukone mwega no tutiahotire kumenya Ruto president angikorwo hana atia tutiahotire guikara thi nake wega riu na wale turauga ni tugu support kana tuga support no ithu twina candidate witu wa president niwe Rigathi wa Gachagua ni candidate na korwo ni tukaraniria na andu angi tukaraniria riu kuhitukira Rigathi maikare thi meikwo on the table na nikio ndira andu itu ni matige kuga tutie na candidate tondu twina candidate na candidate yu ni aria magaikara on the table maiguithanirie formula iria kuhuthirwo nigetha moe mundu uyu
umwe no makihindi yo igakorwo uyu ni aheanite mateta ma andu ake ni aheanite maundu ma Kalonzo ni augire make Martha ni augire make Wamaro ni augire make Heikariro Rigathi ni aheanire make Matiang'i ni aheanire make maume mena mundu umwe rero kaigwa gatogo ni koneka umenye bururi no arungara ngigucokeria ndeto ya Rigathi na Uhuru guikara thi moko-ini ma thuri na aria nao tuthukia twiho tutarenda maikare thi ndakwirwo ringi kuri andu mangigwa mangiona mbica ya Uhuru na Rigathi maikarite thi matigirana toro no ndakwirwo ringi Ngai uria uthondekaga no eguthondeka tondu umwe wao Rigathi ni etikirite na augite na ni aherete koguo no athie Rigathi aturite aherete na akauga ni etikira mahitia make maria mahandikire hindi yo no akauga atiriri ona akihoyaga kuohero andu mamenye uria wamuhitithitie ahenetie akahenia mabishopu koguo towe wiki wekite atia na ikorwo ginya mabishopu mari mahenie ri na ona mundu aria ona ko kwimiario ire yario yahanaga atia gutire miario yagio no kureta ngiohereka kiria kina bata maina tungihitania nawe ni umwe witu atuike submissive already twino umwe submissive gatagati gaka niko kena andu haha tuthukia na tutu niguo tukubatara kihato tweherio nigetha tutige gutuika bathia ya Uhuru na Rigathi na ndakwira twina miaka iri ya kuruta wira ucio tukuruta Brisito kinya next year mweshima tugakorwo tugithie campaign na ringi gutika gukwira miario mingi agakorwo ya ni gutitimurana na yo wega ni ati so far maundu uria mahana ni mathiete wega nduri uraigwa waigwa muthenya ono umwe Uhuru acokeirie kana kera Rigathi kaundu atagiririe waigwa Rigathi augite kaundu koru ka Uhuru ndukimenya andu acio mekindu kimwe ni tuthuki haha turenda ro kurehe tumiario gutahuka tumiario na mwao aria maretwe riu ni wega muno hau gatagati-ini kau twarikia kurutu kuma wira mari amwe maria manyitire munyaka wa kuheo wira ni Rigathi na nikio rimwe njiguaga hana ta ngurakara ni ndari Jubilee ucio nake ari Jubilee no twauma ni ahotire kuruga na agithi kwi Rigathi na akiheo wira office of the deputy president riria haniete gwicariti Rigathi na Rigathi yake akimwira ni ekuma ri riu ningi aumire agicoko Jubilee iriku riu niwe ningi we Jubilee makiria itu na nikio mwe tugite atiriri Jubilee no yanyu ni twakimutigira ithui tukurumirira mundu ria turona handu aturoreti na tugakiuma tugathie DCP na twina mathini wa kiama kiu kia DCP uyu bururi ni ukwagira ino region ni gucokanira tondu maturia munene maina tukavinga kuheo giti ni andu macokanire tondu itari ndudu tikumuragio na njogomeno bogo ugikarora thiini wa githaka ingikarega gutwarana na mbogo iria ingi ithi hobanirio ni kirani shiba ikuagira oku no iria twaranaga na iria ingi ingihobanirio ici ingi niciukaga na igeka atia mbogo icio ititwaranaga ni kwenda aca ni kumenya imwe yathie iki ni kuona uru na ithui turera andu aitu twamukano ni tukuona uru mweshima tondu wari thiini wa kiama kia Jubilee na ringi no igwa andu makiuga ino ndungigicina nyumba tondu ni gwathuka no agirwo kumenya uria ungimithondeka na wari kuona tugaga wanaruona na rumenya handu ha gukunja kiama kia Jubilee niki kiagirirwo ni gwikwo we wari mumema ndiyo kana nditwara kufiuri rathoma DCP kana pio DCP rathoma DCP reke tume twikirire getha tugicokereria rathoma DCP na ningukwerera hau maina unjire niki giki gibatie gwikwo tondu kiama kia Jubilee ni moe kiari kiama gitu kiari kiama kia mucii yo nigukuhe uhoro reke tume twikirire getha tugicoka mweshimiwa Kavinga na ni weka wega ni kuria kiuria kiu tondu thathaurira riu thank you no wega muno makiria we mitambo-ini Julius Dirango roiga direct ni njega muno makiria we mitambo-ini ngacokia ngatho muno makiria we Dirango we ngwiraga ni ndarugamirio hiki waku we na nduru wanjigia kindu kijiye kaya mugariri thank you muno makiria no mugiturio wega ndenda tuma twikirie ruhania ni getha tugicokereria
tukorwo tugigioka gutiri handereti eno turanie niki kirabatarania gwikwo na tungiaga mundu presidential candidate tondu gikoini maybe no tukorwo tutari muno muharina wa bereri na dinagiteaniria uwo mweshimo igari ikorwo tungiaga ri mareva ngate niguo gutigirira ati ni twariririo wega thiini wa kiondo-ini kia bururi twikirie tuke tukavacia mitambo Kameme TV. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urabatara o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more live gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for VIP, VVIP. Itakuwa ni 2.5 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya kayo ka murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kofoni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa mwagiro muthenya wa gatatu thaa imwe na nuthu nginyagia thaa igiri cia hwaini akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Oya gatho cia mwanya thengio muno makire ni twagicokereria twikire karia kuinekereria ndereti tu na mweshimi wa kavinga wa thayo na turaria mere matatu mege maini na rurire na megi ure bururi athina mbira gugiterebo na gicokia gatho ni tondu wa wewe mitambo-ini we wa kwota ndigano tajeterera thiini wa Facebook rona Alice Gitari Rajera Tell and Robo Kavinga wa thayo. We are thankful from where Tamak Roads he brought with Uhuru Kenyatta. From Zero Tamak Road to hundreds of kilometers of roads in Mwea. Mwea. Antolin Bogwe metaboine.
tugakora gwitå gaturimä hector thengio må no makä ria okay ndigå itho må guo auga må ndå gwä two Thatia Jacob no oiga rĩtwa wauga ambiwe warũgaga nĩ atobokaga okay kabisa ukaja gĩgwaithirie mheshimiwa Kaviga Watha is a great leader no kauga he really shaped Mwea and the dream is still real. Tunu from Kilifi County thank you mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Jacob gĩthĩ Kaviga Watha wĩra nĩ arutaga wega mwega ũyũ nĩ mwene Kĩrĩnyaga nĩguo ũreta ndĩna nĩ mkungi nimekuona pale na wote nikiwa Kahiti Yusho ni stand muhea na bro wa Naivas ni ndakuona ro nae jaba makuta no na ni ndakuona ndutigitwo na thutha mitambo ine urajira honorable Kavinga ni tumweteraire andu maroiga uguo oiga ni mumweterete andu mehingicire okay ni sawa we niwe oiga mundu gwetwo jaba makuta no Mheshimiwa Kavinga tugicokereria twina andu maratwirorera na marakena na tugacokia ngatho no otoguo ngukuritie tukeinekireria wajira Uhuru ni murata waku na warugama nake nginya ndagika ya muthia na woiga ndari aria njuru cia Rigathi na niguo ndirengwa nake Rigathi aritie njuru cia Uhuru na tondu Martha ena kiama na ndona magitwarana na Rigathi ri Eugene na kio no ri ungiri niki kirabatarania gwikwo thiini wa kiama kia Jubilee ni tondu tutiuga gitirio mirango mbere Kenya Benjuge ni tukubatara andu maitu mamenye history ya kiama kia Jubilee. Kiama kia Jubilee kiaumire ngwataniro ya kiama kia URP na TNA kiama kiria kiari haswa kia Uhuru na Mauti Kenya kiari TNA no Ruto niekirire bidii muno na hindi wandu ni marigagwo niki arekira bidii ciama ici inyitane riu ni hindi andu mamenyaga kire giatuma gekire bidii handu hai oken uri okite tondu okina kiama kia URP TNA ciama icieri igithondeka thirikari na korwo niguo turi ono muthi ona tutingirabatara kiama kingi tondu tungi na kiama gitari githogothanie no haha Jubilee yanyitana na TNA yanyitana na URP yathondeka Jubilee kuhitukira wendo wa Ruto ucio ndwari wendo wa Uhuru na ndina muona ko Uhuru ni okay hanu auge ndwari wendo wake kunyitithania ciama icio cieri tondu yanyitithanagia ena kariciria wono kana kiama kinyitithanie ni ekuhota kuingira kirima na niguo ekire nikio giatumire Ruto erehe kirima oka agatwira ni atumo we akoragwo principal assistant ni mukio tukoragwo kiama kimwe my party leader na ni deputy wake agiuka andu magakiona ni gutumwa atumo ni Uhuru na kumbe ona matiriga kwaria na Uhuru makona kamwana ke andu magicoka kuria raizire kura ciothe mekire atia riu riria Rigathi akiumire athi haria wa Munyoro a impicho ni muiguaga ni aikarire thi na andu aingi muno nie ndari umwe aria mari a Jubilee hindi yo guthi guikara thi nake na uria twamwiraga ni ati kiama kiria twina kio kia Jubilee kiu turarugamite nakio ni gikuretwo gigithukie ni kiari na andu aingi muno maobici-ini macio kaigua Arab something maobici macio riu ugicokaniriria na gucokia vision iria ari na Uhuru gitikitie ni undu muritu andu magicoka makira Rigathi atiriri tondu ni wauma na ni urenda kugia na kiama kana ni urenda kiama kiria gikucokaniria murima na already kwina ciama existing kwina kiama kia Martha kwina kiama kia Muturi Bidan kuria DP kwina kiama gia Kiraitu Murungi bus ikiri okuo riu kwi Jubilee na ciothe ni ciama cia ciana citu ni kiriku giki uguthi kuoya na woya kimwe ri aya angi nao tugutiga twamera atia andu makimwira atiriri reke ciama ici cikare oro uguo cikarite no tugie na kiama kimwe pure kieru kina wanga gitari githukie ni mundu nigetha kiama kiu ri gigakorwo ni kiu nikio kiracokaniria nginya ciama ici ingi na kusema kweli ni urona nikiraruta wira ucio ta nguhengerekano kuria Mbere North ni uraiguire uria andu mararugamite aingi riria Rigathi araheanire mwerekeo arauga rithu ni tukuwithdraw candidate witu nigetha twambirie nigetha tunyitane tugutiga mundu umwe wa kiama kia Muturi
ndanauga tugutiga mundu umwe wa kiama kia URP, araugire tugutiga mundu umwe wa kiama kia Muturi. Riu kiria tutarenda ri ni mundu aume naku oke oe ciama icio oe kimwe giacio auge riu we nu uri kiaragiriria murima na njugirio ringi nyumba uyo ni murari. Haha uraigua andu makiuga Jubilee ni yahuthikire na njira itari njega hindi iyo ya Ruto, na nima hindi iyo ni yahuthikire na njira itari njega. Thahu ucio nduri urathahurwo, thahu uria watumire oke arute campaign, na njigua akiuga andu ni mareka campaign. Uria njui ni ati Ruto ekire campaign miaka 4 years au akiuga ndi principal secretary au gakahingura barabara akauga ni atumirwo ni Uhuru au gakanitha-ini akauga ni atumirwo ni Uhuru na milioni 1 andu magakiona njamba njega yendete andu mwira meciritie ri kura ciothe ku. Riu ri tugakiuga atiriri Rigathi ndathondekire kiama kia DCP ari we mwene ni kwiruirirwo ni andu makimwira marenda kiama kina wanga na ciama ici ingi ndagaciure na ndakamene mundu no reke mundu ugoka kurugama gwitia kura ya kirima oke riu ciama ici cokanire. Uriwona Rigathi makirua na Matha, uriwona Rigathi makirua na Muturi. Niki kiratuma aya nao maikarite thiini wa kiama giki kiega kia Uhuru matuike o nio namba imwe kuruma Rigathi. Taturetiriri mheshimiwa tondu wari kuo no ri kuo na ni watwira atiriri hindi wari Jubilee thiini ri onawe mutiahotanaga na Gachagua tikuhotana ndonaga riri ndwambayaga ideology cia ndauga tikuhotana tutahotanaga ndiamui no toyu ngiri ndukirira ona kwaria ringi mutiaranagiria. Taturetiriri mheshimiwa na no wanjukuru nake roria kiuria ni oria Gachagua ngirire ri gwikite uguo no ukorwo wina kiheo no kiheo kitaranda no taranda yo turi nayo nginya ihinda riria Ngai akauga ni hindi yaku ya kumirutithia wira. Andu aingi aria moi Gachagua ni moi wega, the Gachagua we had in parliament ithiru uria twamui mundu mukiri, mundu serious na maundu make, tiwe Gachagua uria riu twinake. Na tondu ni ihinda riake ria kurutithia taranda yake irakinyire ri Ngai arauga ni hindi yake ya kumirutithia wira ri ithui twiu oya ngerekano ya Kavinga aturite arutite mawira parastato, ngaruta wira na posta, ngaruta wira na kurugwita Kenya Insurance, ngaruta wira na US Embassy o nginya riria taranda yakwa ya giciaca yagukire. Aria twaturaga nao kuria embassy moragia mundu na aturite arutite wira wa computer ri siasa nayo ya muma tondu ihinda ria Ngai ni ria Ngai. Gachagua ucio twari nake hindi iyo riu ndukamutarire mathabu macio tarira mundu wina taranda ingi erito ni Ngai ino no nginya urutithie wira mbere ya uthiete fiti 6 na nio areka atia ati mahitia makiria wewe maina umuthi ri turi nawe kipindi-ini giki rucio ukora wi bunge ri ngambiria kuria ciuria wakinyire bunge atia na ni taranda yaku yakinya ihinda. Okay, thank you. Atiriri mheshimiwa taturetiriri hindi iyo ingi ni tuiguaga ni mwathiaga Ramada muno ni gucirira mundu no guthiaga ora twathiaga Ramada guikara thi kurora maundu maria maratu affect especially tondu ni twatigitwo andu anini muno aria matigitwo na Uhuru, andu anini muno aria matikire musimamo na ni nditiagira undu ucio tondu maina gutire kindu kimurio ta kwirwo ahitukira aha ni ugukua no kauga na korwo ngukua na andu akwa mateithike reke ngakue ngiri yugaga nguringa mukuyu ikimenyaga wega ucio mukuyu aringa no igukua no ikauringa igatiga nguyu ciana ikaria ithui twakuire tugigitiga andu aitu no riu haria twamatigire matiakirire nguyu ni ciarirwo ni andu angi riu tugucoka roho tondu Ngai ni agituhete hinya tutiagikuire tucoke oho tumarutire wira na nikio amwe itu turauga atiriri tukiuma giti tuhana mundu waingatirwo na mugwi na kwiragwo waingatirwo na mugwi ni acokaga no waingatirwo na kihoto ndekaga atia ithui twaingatirwo na migwi na tukiingatwo na migwi no ri tutiaheirwo ihinda nginya ria kwihariria na nikio ndirera andu amwe matanya makwa wa mbere ni njuke tumaundu turia meciria maria ndari namo ndikie na ni njui ni meguthira tondu formula ira ndai nayo
Oguo wero ni mundu uria wakwira hau ndakorire Mwea kwina kilomita 4 cia barabara kuma handu hetagwo hegwitwo Ngurubani guthi handu hetagwo Didruku. Ngiuma Mwea ndatigire barabara iria ihetwo mbeca cia kwambiriria barabara igana rimwe ria 83 183 kilometers. Formula iria ndari nayo ya gwetha mbeca cia kurihe barabara icio ri iri o mutwe no gucoka kuo njoke haria ndari mbeca cioneke barabara ici cieke atia. Wa keri mundu wothe uthuragwo Mwea utaragio uhoro wa mucere kana atangihota guteithia arimi a mucere mara generate 10 billion na ithiite 20 billion ucio mutongorie na gathina koguo ndaigiranie wira wakwa wari wa kwamba kurora mucere na ngiona roga ni mahinyiriirio muno na nikio mucere waumaga 45 ngiuruta ugithie 85 na ninjiraga andu kuruta mucere 45 gutwara 85 ti mbeca ndathire ngikoba kana ngiona cia gucenjia mucere ni kuhuthira hakiri ukacaria watho uri ungikira thiini wa bururi kana thiini wa bunge uri ungiruta mbeca thiini wa budget na mbeca icio ciatangathirwo ni mugathe Uhuru kiharo-ini milioni 600 cia kugura mucere nigetha stabilize thogora wa mucere ndugathie thi. Mucere ukagurwo ni KNTC Kenya National Trading Corporation magura makenderia honge cia thirikari ta borithi, honge cia thirikari ta jeshi, honge cia thirikari ta mathukuru nigetha mucere wa Mwea utuike ni ureka atia. No riu kuma thirikari ino yoka twacokirio haria twari borithi iria ya mucere wa kuma na njara no nguhe challenge utengere kiganjo umuthi uthi wone miguko ire gukorwo kuya mucere jeshi iria ya mucere wa kuma na nja mucere riu wa stagnatire handu ha wongerereke riu ni guthi uthiaga na thi na no turongerera mathukuru jeshi ni turongerera colleges no turongerera riu twagirirwo mucere wagirwo formula yo ya gutwara 85 ndio na formula yo ya gutwara 150 gakienda miaka ingi 5 ndigire ndahingia kiriko wa gatatu na wa mwisho maundu macio ona ndarikia kuhingia no nyende kuhariria nyamu twitaga handover ngoro ndina kena iretu tugutwarana miaka eno 5 nie ndi thutha nao makirutaga wira ati twikinya 2032 nie ngihuruka tutikoragiririo utongoria wa Mwea uratongorio atia ngina kamweke na ndirahoya andu ma Mwea mahe kamweke ga gwika kindu gitagwo handover hote ku handover na njira njega no riu ndiakihandire over ndokiririe utuku umwe ngekiro twakoma kiroko ngikora ndirahaguriro ngikiuria riu tondu ndirahaguriro ri na ndina kihandover ri ugicoka guthii atia barabara iria ndethaga ri no nyonetie uria ciethagwo mucere uyu ndongereirio ugakinya 85 ri no nyonetie uria wethagwo nigetha ukinye ha ndirabatara guthii gwika kindu gitagwo handover na ndiri na agenda ingi ni kurikia mawira maria meho ndigirire murimi ni aikara wega na njoke anake maitu na iritu tukorwo na miaka 5 miega ya kuhota gwika kindu kiu gitagwo handover. Ni moranagiria na tongoria aria makoragwo kuo aria mokire thutha wanyu. Andu aria mokire thutha witu ni mokire na matukuya maingi muno na marakara maingi muno na ndikwenda kuhithirira njuge ta mumbunge wakwa uria wikuo witagwo Mirima Maingi arata makwa no thiini wa mbunge manjiraga ungigweta ritwa Kavinga handu he Mirima Maingi ndundu iyo ni ehera aiko ni amenaga aria me mbunge magweta ritwa riakwa ri ni no ni tuguhota guikarania thi riu ndakiugire wendi wa Ngai no wa Ngai tondu andu aya matietikagia ni meguthurwo na ndina mayama ona miri hari ari nioi tiga ni kihutukanio kiu giokire kia UDA na andu magiuka na rumena ruingi muno mahuthagira njira ciothe ndirikanagia mundu gwitwo Ndindi Nyoro okire gwitu tondu ni turi aciari maumite Murang'a agiuka akiuga Kavinga ni wa gwitu na turiganitie nake ona nyumba yake ni turiganitie nayo mwanake ucio ni ahenanirie no ni ahotire gutuma kura ciakwa ciure tondu ni njugaga umuthi uyu uiro ucio korwo wiho no nyende mundu athia nyonie kanyumba to no ko ningire nyumba itoi kana mici itoi tondu ni uria njui ni ati indo ciakwa umuthi ona ingikua ni iria ci Mwea na iria ci Nairobi ndire kindu kingi ndina kio handu hangi no no igwa ni makihuthirie maheni macio amgi magoka makauga uratore tukoragwo na Raila tutingitigana riu tondu amiria ni moi maingirire
na njira icio cia maheni matingĩkorwo me comfortable gũikarania na ithuĩ. Na no hoe Ngai korwo kĩũndũ kĩu ona kĩo no kĩmathire, moke tuikare thĩ mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ, magĩgĩthiaga rĩ, magĩtigĩre andũ kanyamu mĩrĩ oke ndĩmuonie formula ũkarabati ũcio wa kũhota gwĩka atĩ nĩgetha mũcere wambambatĩre, barabara iria ngwamu tumenye ũrĩa tũgwĩka nĩgetha ciambambatĩre. Imwe ciacio ona nĩ ciorĩire, ta barabara ĩngĩ yaumaga harĩa Mũrũri ĩgathiĩ Ũrumande, ĩgathiĩ Ngucuĩ, ĩgathiĩ Mahiga-inĩ, ĩgathiĩ handũ hetagwo Kĩanũgũ nĩgetha ĩingĩre Kĩũmbũ. Gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wayo, na mbeca nĩ twaheire contractor. Rĩu ona ndikiũĩ rĩu no nĩ twagĩũkutie nĩ tũgakĩũria contractor kũrĩa mbeca ciagĩthire. Na ĩyo nĩ ĩmwe, nĩ ciĩkuo nyingĩ, ona ĩrĩa ĩ harĩa Kĩmbĩmbĩ, gũthiĩ Kajiji, gũthiĩ Togonye, gũthiĩ PI, ndiũĩ rĩrĩa ĩkarĩka, ndiũĩ tondũ rĩrĩa ĩngĩ nayo ya kuma Kutus Kĩorugarĩ, Kĩmbĩmbĩ ona ndĩrĩ yarĩka, no igua karĩa ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩrahang'ire harĩa handũ hetagwo Karira. Rĩu barabara ici ciothe ndiũĩ rĩrĩa igacokanĩrio, na ciothe nĩ ciarutaga nĩ ciakagwo hĩndĩ ĩyo. Hena thĩna ũngĩ ũkoretwo wĩna aikari a Mwea na mũno arĩmi a mũcere, thĩna wa ndinoho, na thĩna ũcio ũkorwo wĩ mũnene mũno tondũ twĩrĩga gũkorwo twĩna mohoro macio nginya ũkarigwo andũ acio megũ-survive na njĩra ĩhana atĩa. Ũhoro wĩgiĩ mathĩna maya mahana atĩa? Mathĩna ma mĩcere nĩ maingĩ bwana Maina, na nĩguo ndakwĩra niĩ ndekire research, na nĩguo mũndũ ũtaikarĩte thĩ na niĩ twarie wega ũhoro wa mũcere ngũcia nĩ arate. Mathĩna ma mũcere to ndinoho, no ndinoho nĩ thĩna, no kũrĩ nginya tũnyoni tũtũ wonaga tũtũ tũrũraga gũkũ tũrĩaga mũcere 240 million every year. Mũcere ũrĩa tũrĩaga, no ngĩenda kũmenya tũnyoni tũrĩaga mũcere rĩ, ta thiĩ haku nja wĩite kiro ĩmwe ya mũcere ũcoke wĩikare kando in 3 minutes tunyamu tu gũkũna nĩ twanina kiro. Rĩu ngĩkwĩra nĩ tũrĩaga 240 million, ĩtĩkia nĩ twĩkaga atĩa? Kũndũ kũrĩa arĩmi a mũcere nĩ macavaga kĩndũ twĩtaga on farm roads, kumĩria mũcere. Kumĩria mũcere kũu atharĩre andũ arĩa mũrĩmi wa mũcere athiaga, nayo nĩ ya kĩndũ 250 million. Irio mũthĩ ũyũ ingĩhota gũcokanĩrĩrio korwo no gũthondekwo barabara. Na njũragia ngauga atĩrĩ ndarĩ na mũbango ũngĩũka kũrutwo, na nĩ njiguaga rĩmwe ta ngwĩra kũiyũkĩrwo kana kũrĩra, tondũ ndarĩtie nginya ngaria na yuthi ministry ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire yuthi. Yuthi ĩno ĩtũragia maragita haha Rwaraka, tũragita tũu tũmomoke mũthenya ũmwe tũke Mwea, tũikare mweri ũyũ marori na maragita na andũ icio tondũ maramu twĩ nacio Mwea, maramu yothe ya Kĩrĩnyaga ĩrĩa njega yumaga Mwea, koguo tũtikũbatara maramu, nĩ moke na tũragita, moke na marori, mweri ũmwe tũtigĩrĩre barabara yothe ya mũrĩmi nĩ yagĩra, tũsave 250 million. Kaĩ andũ acio mangĩhũthĩra mbeca cigana, no mahũthĩre 250 million mangĩũka na tũragita tu, na tũragita tu tũratũkomaga hau tũkomborithagio nĩ anene kũu, ũgakomborithio tũgathiĩ tweka maũndũ ma private. Ũcio nĩ ũndũ twaharĩirie, na nĩ njũĩ nĩ ũngĩahanĩkire, nĩ ũngĩahanĩkire Mwea ũmũthĩ ũngĩrĩ different. Ndinoho nacio irabatarwo concentration. Mbere twambe twĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aya marehire ndinoho magĩka, tondũ njiguaga ciokire na research, na research yokaga kũgeria atĩ nĩgetha ikameaga kũu nĩgetha kũgĩe na fertilizer, tondũ rĩu ĩyo nĩ ya backfire rĩ, ndũĩ ona laboratory nĩ ũthiaga ũgeka experiment, kanyamu karĩa ũgwĩkaga nako ga test tube gakaburo, ũgatiganĩria ĩyo ũkamenya ĩyo ndĩngĩruta wĩra, kana ũgathiĩ ũgeka research ya mũrimũ ta wa malaria, ũkona handũ ha gũthondeka nĩ kũraga ũroraga, nĩ hangĩokire kĩhonia gĩa kũmenya atĩrĩrĩ experiment ĩyo angĩkorwo nĩ gwĩkwo yekagwo rĩ, ĩgũcoka yeherio atĩa. O aya mokire na acio mokire na ũhoro ũcio rĩ, macoke oho. Hitler rĩ, na rĩmwe no wega kũruta wĩra ta Hitler rĩ, Hitler erire makanika make, ndĩrenda mũthondekere ngari comfortable, ĩkorwo ĩ small, ĩtarĩ na expense, na mwĩke ũguo mwaka ũtanathira, mamũthondekeire Volkswagen, nĩgetha ũigua shock absorber cia Volkswagen. Nayo researchers maitũ makari rĩ, mangĩrwo ndamũhe mwaka ũmwe gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgwĩka, no gũtikanoneke ndinoho Mwea, ũngĩciaga kuo ndũngĩgaciona, kũngĩagĩra mũno. Tareke tũtirihe na atĩrĩrĩ Mũhesh, ndirateanĩria ũhotekeku wa Mũgĩkũyũ gũtuĩka president, no chances ciothe kidogo. Reke njuge atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũrongoreirie atĩ no nginya tũtuĩke president, no twĩna candidate
na ndara dictate kuga ati we no nginya ke ati then twakinya hau ri reke gukinyithia ikinya okay uria turauga ni atiriri tutiramaka nu gukorwo ari president gatagati kacio okay no agituika president ri tukwamba ithuĩ tukorwo twi kindu kimwe okay na nigetha uria ugakorwo president mateta maitu tukamutwaragira magatwaragwo ni mundu uyu umwe na atwara ni agatucokeria riboti tondu kiria kiuru ni tung'ang'anire president ringi tuthurwo kana twae guthurwo no tutie na uiguithanio na andu aria gutiri mundu ungituika president na athane thiini wa bururi uyu atari na andu aria angi na wacio angi matuika president ri matigagituike ta uria wiku aragituika gututiganiria na aratutiganiria tondu riri augire niwe werehire kirima na nikio ndirenda kwariria andu itu uria wikuo thina uria naguo ni ati ogire niwe werehire kirima ndarehire ni mundu koguo gutiri mundu ungimwira na hau niho turenda kweheria ati uria guku na ko ni Matiang'i kana Kalonzo kana u oke hena akore andu medundu imwe angwo kwina andu akumuonia mucii andu akumuonia mucii uria uikarite mihiriga nino miti ya kuhinga nino riu arikia gwika uguo ri athi wira ni ari menyaga kirima kihana na riria kwagia na gathina ona gatogo ni ari onaga mundu wa kuria gatogo karia ndironaga kiuma miru ri karia karauma Mwea ri karauga atia okay that's all we are saying tutirauga no ngia twathane no reke twatho na mubango tondu ucio niguo uragite okay riu twaratho hatari mubango mutigakorwo ni nyu muronio mucii ni riu tugakorwo riu akoria mundu niwe wi mucii nu urabanga ng'ombe nu ureka atia riu mundu ucio no gicoka kumwira ndangigua so we want to take charge githungu kiuga taking charge of yourself na tukera Rigathi we tondu Ngai we ni turona ni agwitiririe maguta we ni twakuhe wira ucio okay mwaranirie na Uhuru mwaranirie na andu aria angi mukorwo mwi kindu kimwe no twehererie bara thiini wa kirima hena nyamu iretwo Kenya Moja ndamena thiini wa gatheti ya Daily Nation na kuratuika Kenya Moja no gatheti ikiuga ri iroiga ati iraka nigethe korwo a third force na iria kwahota gukorwo iguthie mugaru irote presenting a fresh challenge to both the broad-based government and the united opposition's camp ni horo mwega reke ngwire hindi ya ithurano maundu ni maingi ukuigua na no ko next year ni guguka another third force ndukariganirwo kuri andu aingi muno matari marauga uria marenda turi na Maina wa Njigi na aria angi matire maragweta ni ukuigua maundu maingi no nie ndathikangiriria wega riu rita riri kirima ri okay ndathikangiriria ri ni matuite cira wa kurumirira njira imwe na gutiramakania turia tungi tuguka andu no magerie bahati yao tondu andu acio ingi ao ngimoria o mundu uria urahukana na mwahure riu andu mari ena turizoni twake ndikwenda kugweta maritwa no kuri andu nginya amwe mararongoreirie gukorwo mari magithurwo matuike deputy president na tondu ni marona mathigacira ka DCP ringi deputy president ndirioneka riu no nginya mathi metherere tumaundu tungi no ndathikiriria kirima wega rita riri tondu Maina ndirakwira ni rita riri ni thikiririe ndirakwira tariu ria ndathi kanitha thikagiriria andu kanitha-ini riria twari na anake hakuhi andu anake 800 800 to 1000 ngimera ndirenda guthikiriria ndinoga kumwira undu thoko guthikiriria no ndathikiriria wega ri andu aitu ni matuite cira na ndirona mundu uri coka kumagarura to ni monete ugwati wa njatukano ni monete ugwati wa kugia no na andu maratongoria matari itungata cia bururi ni monete ugwati wa gutongorio ni andu marerora wenyewe mundu atie njira-ini no angiikirio kanyamu kanini ni ambiria kurora ni tuciringi tuigana ikirio ona hindi ya mau andu aria mathukiirie a Kimathi na aria angi ti mumbeberu muno ta andu acio aria mamacukanagirira aria marumagirira mone uria mareka nigetha maike ati na andu acio amwe tukiheo wiathi mari mbere
gukorwo me muraini-ri ona he no ukorwo magakorwo marĩ raini na moka no nĩ ciana citũ no tũkamamũkĩra ona ibuku rĩrandĩka ũhoro wa prodigal son athire na agĩcoka na akĩamũkĩrwo kĩrĩa no tũrakĩmera mũke na mũke mũtigoke na njĩra ya gũtũkunyanĩra toriũ nĩ tũrambĩrĩria kuona kaũndũ kangĩ andũ makambĩrĩria gũka kona ta kĩama kĩa DCP kana ona Wiper kana ona kũrĩa kũngĩ andũ magathi magĩkĩragwo nĩgetha ndeto ihote kuma strategy tũramĩonera 18 nĩ kũrehithanĩrwo nĩ strategy hona andũ nĩ mekũgeria maũndũ maingĩ no wega nĩ atĩrĩrĩ mũtongoria ũrĩa ũtũtongoretie ndarathua no twĩna mĩaka 2 mweci ndarathua na gĩthurano gĩa Kenya kĩditaminagwo ihinda rĩrĩ ithuĩ nĩ tuoĩ nĩ tũkagwa tũtiakĩũĩ nĩ tũgakĩgwa muĩ no hakũgwa nĩ tuoĩ nĩ tũkagwa tũgĩkinya mwaka wa 2019 2020 nĩ tuoĩ ti kwega koguo ndũgeterere atĩ next year atĩ nĩrĩo gĩthurano gĩgeka atĩ aca ground yo ndĩrakwĩra ĩyo tũthikĩrĩirie ĩyo ndĩrageria gũthikĩrĩria na nĩthikĩrĩirie piũ ĩyo ĩritaminagwo rĩu ndũgecirie kwĩna na ground urauga nĩguo ona ũguo ndũ tũtiume haha tũthiĩ mũciĩ na niĩ ngũthiĩ njikare nyũmba we nawe ũthiũrũrũkange kũu ũheo ũhoro nĩ andũ matigũcenjia guo ndigwa kwĩna mbeca ndakwĩra andũ aitũ mangĩkorwo matiacenjirie hĩndĩ ya gĩthurano gĩthiru na mbeca nĩ twatũmĩrire reke ngwĩre Mwaitũ no mũthĩ tũrĩ ona effects cia mbeca iria twatũmĩrire tondũ twacirutĩte ciothe tugĩciria andũ aitũ nĩ tũkũmatwara na njĩra ingĩ no nĩ andũ aitũ nĩ magĩtũthomithia gĩthomo kĩmwe atĩ kũrĩa no marĩe tondũ kũrĩa ti kũru na mwarehe andũ nĩ mekũrĩa na mbeca nĩ nyingĩ na nĩ ndĩramwĩra ũtũrĩa mwĩrĩtwo nĩ Rigathĩ rĩai no mwarĩa rĩ mũmenye hena rũciũ ngiri we mũmenye ti ya rũciũ ĩyo nĩ ũmũthĩ ũrĩe wĩhure moko warĩkia kũrĩa kĩrĩa warĩa wethi harĩa ũthiaga kĩu wambe weherie wambĩrĩrie maica mangĩ tũtikũgiria mũndũ kũrĩa tondũ mbeca nĩ nyingĩ na ciaga kũrĩo rĩ na nĩ kũkĩiywo ikĩiyĩtwo ikaiyo ciyĩtwo ikaiyo rĩu rĩ nĩ igĩcokerio ene na ene nĩ andũ reke makĩrĩe nĩ mathiĩ kuo marĩkia kũrĩa makarĩa makinya harĩa university hau ũguo one term ĩkagĩa igũrũ magĩkorwo nĩ horo mwarĩa tondũ mũrarĩa mũkĩmenyaga wega indo citũ itirarorwo mũrarĩa mũkĩmenyaga wega river dam ndĩrathira barabara iria twatigire itirĩ ciathira mũrĩmi nĩ areheirwo mũcere kuma na nja mwagĩcoka mwĩrwo nĩ atĩa mũrateithio ithe ti mũrĩ mwauma horo rĩ o hĩndĩ ĩno me haha kũhũra cimairũ mũkauga one time ũhoro ũgeka atĩa tũtigotha gũthira mbere tondũ wa mahinda ngũkũrengere ndagĩka ĩmwe nĩgetha warie na mwĩroreri witũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ no mwĩre tondũ rĩngĩ andũ maroiga mang'otore nĩ mathiĩte ũgeni tũgwĩka atĩa nĩ tondũ no nginya tũtũre thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa mang'otore gũthiĩ ũgeni nĩ ũhoro very serious Maina tondũ andũ aitũ ũrĩa mareka arĩa mekuo ihinda-inĩ rĩrĩ mbeca matiraiya cia ku invest thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ Dubai ĩrĩ haha rĩu Akenya arĩa magũrĩte indo Dubai nĩ aingĩ mũno koguo mbeca irauma igathiĩ ku invest kũndũ kũngĩ itiraiywo nĩgetha invest iteithie ciana citũ tondũ korwo Maina no ũgĩthiĩ ũguo tũngane na ũringe mũkũyũ wone tũbeca ũtware kwanyu wambĩrĩrie gwaka nyũmba no wandĩka ciana no ĩkorwo watwara Dubai rĩ ciana cia mũciĩ gwanyu ciateithĩka nakĩ koguo nĩkĩo mbeca ũrona nĩ iraga na biacara ikaga nginya mbeca cia kuonjorithia mbeca cionekaga nĩ gũkorwo nĩ irahoranio ikahoranio thĩinĩ wa bũrũri na kũrĩ itingĩhoranio thĩinĩ wa bũrũri wanyu rĩ gũgĩcoka kuoneke mbeca atĩa njuge Maina nĩ wega nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta kũndũ gũkũ we nĩ ũĩ nĩ ngoragwo na ngoro ya bũrũri ũyũ na ngoragwo ndĩrutĩire njĩraga andũ ona rĩrĩa ndarĩ American Embassy thutha wa kũruta wĩra kũndũ kũu ndaringagĩrĩrio kũheo immigration visa ngaikare America na nginya ũmũthĩ andũ arĩa twarĩ nao aingĩ mathire gũikara America manjũragia nĩkĩ gĩkĩ wonire kana wonete niĩ ngiuga ngũkwĩra kũndũ kũrĩkũ
mathina ma guku ni gukorwo ndinamo na gukwira guku wendo ucio noguo watumire ndige wira wa American Embassy thie kuria Mwea gethe wira wa kumatungata ngimenyaga wega musharo uria ndaheagwo American Embassy wari munene ukira uria ndathiaga kuheo bunge no ni njigua ndina gikeno tondu ingiurio muthi ujurio ni ki watigire Mwea ndikwenda kwigana no ni njui ndi umwe waria mangitaranio ajumbe aria maikoro mamikire difference thiini wa Mwea ajumbe aria maikoro marehire kogaruruku thiini wa Mwea ajumbe aria mangiuga mauge tiga CDF tondu ajumbe ingi maturaga na CDF kuga ni urakire kirathi ni urekire kirathi maina tikio wira CDF ta ya moyo muthi ni milioni 200 no riria ndarehe barabara ya bilioni 3 ni kuga yo CDF ingiatura hau miaka 20 nigetha yake barabara iriku na kurehe ria waigwa mujumbe ni arehe kindu ni kuhuthira ugi watiriri ni we kuria budget ithondekagirwo ni we ministry uria guikara thi nake ni we chairman wa budget uria kwira na muiguithie barabara yo kana kindu kiu arenda githi kwao kina bata no mujumbe agithie bunge ikare thi etagirire cirehe iria ciakorire wacio mugunda ni ciathirire riu ni gwetho ciethagwo koguo ri na njoke njugio na thiini wa bururi ndina mano ndatigire contribution nene especially ruhonge rwa ciana ndatigire success nene muno he bill iho ya children igiuga iyo ni the initiator ndari na bill ya iho ya irrigation iria riu yagiro tiga ni guthukio yathukio thiini wa implementation yari bill njega muno yagiro rukorwo njega muno thiini wa ukuria wa mucere iyo nayo ni associated hari bill ingi yetagwo warehousing iria yagirwo ni kuga thirikari ni yagirwo ni guthi kuruta Mwea o handu igaka thito nigetha murimi wa mucere arikia kugetha mucere wake tondu angi matire na wa kuiga nyumba makona handu mangigaga handu secure ni borithi handu mangiheo rithiti ya guthi bengi maheo mbeca handu ha guthi gukova mbeca kuri andu kiumbe kwi maundu maingi muno matekino ni mundu rauga ni ngwenda gucoka nigetha ndimarutithie wira miaka 5 na njoke hand over gwi ciana citu nayo niyo most important ndaigua ngenete tondu ndona ciana nyingi ni iroka ikarugama ona tani bingito muno ni ciana nyingi ndiramuria marute wira ucio na thayu tondu nake mwana angiaga kwiyumiria tutingimenya ciana iria ingihota wira uriku ciana icio nicio tugakorwo tukirora 2032 ni undu wa gukorwo ikikati no mangiona ni wega marumirire muthuri uyu kirie nakio atigire ni amahe ni magateithika thiini wa utongoria wao. Okay. Thank you. Gatho cia mwanya mheshimiwa. Asante sana. Ndakena muno Bwana Maina muno makiria ni undu wa kuhe kamweke gaka ni ndironire andu aingi magitwara mitambo-ini ati Kabingo uria umite Gaturi ni undu Ndindi Nyoro ni augire ni ndamatariria Ndindi augire nigetha ahote kwaririria miri utari endeke thiini wa Mwea ahote kwendeka na tondu nimonete muthuri uyu kumuruta Mwea utiari raithi riu no nginya mangiahuthirie njira ciothe niona ng'ombe ndire nja ya Mwea. Okay. Thank you mheshimiwa niguo ira mundu niguo umwaragiriria ni uhoro wama ni wega muno makiria toro mahinda macio twagia namo timona mheshimiwa Kabingo wathayo kuma kure mwena wa Mwea na huri hoto gukorwo tugitirihira cigie ikereka riri ria mbere na nigetha tuingire thiini wa ikereka ria keri niguo kuria Maragwa ndiraigua kuromboka mbiri no rukungu ruroneka kuo nikuo tukwamba gukorwo tukihiukana nigetha tukorwo tugikiurania atiriri niki kiraria kiria kingi kuria mwena wa Maragwa